Igwoko gwaku ngai kwihinya ugitura ihandiriirie na gikuo ugagituturio ariwe tondu niguo ona ithui twendete ndukana metikirie moranie kai ngai witu athiite naku ndukana metikirie moranie kai ngai witu akiriha Luka ribo kau ko ni hindi turaka record kangia hurwo gita ni murefu. Eh, ndungiamba kuina uguo. Ungiamba kwirwo ubange intro. Intro yo. Riu ni anyera marako direct. Ara to akorire guku. Ati we mwana, mwana. Hizo drums. We karoring. Ukiribu roring ni ndu. Aiwo, rigetwo muno. Tondu wi mutunye kwanjwo menye. No menye ona wi mwene nyimbo tuyo wakuaga mbia. Ndo ni maticagwo muno no by the way ni hari o hega ni getha tondu woka field ini ngani ni getha utige wana na hau no wendagiria uguo areke ngui e mama na kukumwo kina ina ni kwari njamba ingi ciari ho ati riu wira wao ni guka riu kuoya ruga mbia mihambo yaku makaina karwimbo kau na riu backup ni tonda no ni mohigiriria kuina Ini mohegiriire. Ora ora ni mohegiriire. Tondu riri nduguthie umite na ku mboco ini uke ati uhote ku baki rwimbo. Ningi umenye ona hindi iyo koinagwo direct. Arabu jamba icio menyete nginya ati erute ndagika nyingi. Acha. Ni andu mari ohigirirwo. Riu ni tonda da director gonilia na Ibrahim ri. Atigaire. Atigaire ri. Ya okigochwo. Tondu riu nduwo gitumaga andu magiture muoyo ri. Niguo niguo. Ni medire kunguma. Ano ni diakire omwanake ati uki wakire mukigu ndamirire munekere besa cidira ni roni baba aha ni mutiko gom ni da to giri 11 mwe ndoguo eni na ni kaseti yako ya bere that was back 1994 na rekodire hari afriko aha wanyita eh riu ni ma ni directaga mena Ibrahimu na ria no ria ni nite bere yako kidogo na kande no itagwo ifani Aha. Anyita, efatha. Efatha. Ee. Mhm. Duni maharita marenda kunguma. Ingirigwa ndo magumire besa heto ni baba. Studio ti yao. Nyimbo ni ciakwa. Ni ndiramuriha. Mhm. Uranyita? Mhm. Dabire ngimuria murakuwa besa cio mwitau. Na reke ngikuire. Tondu ni ciekeirwo mathabu. Mhm. Igya uthirie kindu ta ngiri mugwanja. Ici ngimari. Mhm. Robonya hedi ugenire kaseti ikiro iratathi ria kara. Aha. Ivani ndo ino watho ndeka maratathi. Mhm. Waguthagwo ngiri 12. Yaa. Riu nie ndoka ri. Ndoka na Nairobi tondu okite tene ri. Kindu miaka ya 89 ri. Okite we kiria. Eh, nie ndokite 89. Tondu atigire cukuru. Thikiriria. Wari muthondeke ugyo. Ni ngugutariria. Eh. Ni ngugutariria na wethe ngiri nya nguonie. Tondu ngikuonia tuwa. Bothikiriria. Nie ndatigire cukuru ndi ngithi class. 7. Aha. That was back in 1985. Aha. Nanyita? Aha. Dati ga shukuru ri. Aha. Mwaka wa 88 ri. Kurega tigutiga. Ni kurega ndaregire. Sawa sawa. Ni undu wa uremi wakwa ri imona cia maya ndicigithi gutemwo ri. Aha. Na ni ngitemero handu hariku. Ah. Riu ni ndatemu biakindirire mucie ringi. Gwiraga ndoire mboco marefe matatu mama mi ndigwa ni kuiya. Wahona irie ni Nairobi. Ndaire irie. Ndikira tuma wenda kwaria ndigo ya kugura bi. Ni wanita. Riu ndoka ri. Nda survive muno. Na twake heo ngutuma ira twakwendia kaseti. Niguo ningi maisha marema. Ndacoka na Ikuru. Ngikora muthuri wetagwo Saitoti brother ya JJ. Na bado nake umite ona Nairobi tondu ucio no onio mokite mbere itu jamba yari ndai hujiro ndai hu jiro yari jarumi yaha na ta jamba cia Sudan bas nonita na to safi vira ningi mona Ikuru ni getha tucoke rumia keno ya naite 6 ni getha tuke gucamania ni getha ndu toje kuguce mugoteni hari ya dunia ni homwa tuikarage korogoco ni kuo mwagucagia kuria kahinda mwathiaga inyuothe handu ruri mwagucagia mugoteni twagucagia nginya bangi ngora tigaga kuhithaga Ukendia ikoragwo ho muno baba. Awe ndu thakame yaku ndari ya nyamuizio. No by the way thakame yaku ndari ya nyamuizio. Ani ndu ndonetwo tene ni baba. Kainia turutite kona. Ana timaheni.
woko ni mitambo ini anikio kiigaga ngai witu amurathime muno na ngai witu amwike maundu mega sometimes ile ngiandu macemanagia makaria tu maundu twire tutatu tondu ni kuri andu matuonaga haha makamenya ni kuri ngai wikaga maundu exactly na nikio kiatumaga twambe twaria kidogo na ni turi kuro twina regesha teo turi aria maundu ma before jefitha andu ta saitoti grupu icio ciothe ni uranyita twite ani ani uto ani kinya a jorodani ni jeci yatene tuke tuikare thi haha tuchambue kuri andu maumite tondu ni mangai witu ni ekaga nigetha tumenye nginya kuri aturathi nigetha tumenye nginya kuri aturathi hati hotuthiaga na nikio gukumitambo ini na nikio kiigaga tukwiraga moto itu tugathagiriria ngai tugaga ni ngai muthingu na ni ngai mwihoke kuna ni ngai mumandu na takoragwo hana mundu wathi na nikio kurehagira mutungatiri Jeff na agokaga tuhe ciugo njega na mudikana hindi wengi ni atuhiri uhoro mwega muno wa mandiko muthigari wa thagandu kana thigari nyingi no ni atiire muno ciugo cia mwathani tondu ni ndirikanaga thini wa mandiko macio maugaga ati angikorwo ni njathaga thigari nyingi iwe mwathani githi twagwete kiugo kimwe mwana wako acoke kuhona githi tiguo ni tondu ni etikitie ni ma mwathani ni hari undu ekaga na ukahinga we uthiaga channel-ini ya mitambo ya nikio kiigaga ugatu subscribe ra ugatu share na ugatu hinyira ngengere ya notification bell ngai witu akurathime muno na we utekite uguo ikaguo na wire murata na murata waku we uthiaga ukarumirira Jeff ni undu wacigwiria njega aheanaga ngai witu akurathime muno inyu muhuragira Jeff uthimo ni undu wa Tabitha Golden Heart Foundation yes ni tondu wa uri akoretwo agicurika na atumia aria makoretwo mena mathina aria mena ciana ingiona ugakoraga mwana ni arathoma no ndari na uniform ginya gya kuria gutiri athuri aria makurire na matikoragwo na musimamu angi makomaga fara angi ni njohi Jefitha akoya murigo ucio agacokaniria aiganona nigetha monage gya kuria na gya kunywa tondu acio ni aciari aitu inyu murugamite na Jefitha ngai witu amurathime muno muririkane Jefitha ni akoretwo agithondeka giikaro kia atumia acio na athuri acio na no kwihuhiriria arehuhiriria na thini wa episode iria tukoretwo tugika ni turamwihoya muno na gitio ni undu wa muthuri uyu na ithu turakuria tutirenda ciringi ngiri ithano ona tutirenda ngiri ikumi turenda ciringi mirongo itano peke yake ona ngoro wina ciringi thate to ni ni njuwe ciringi mirongo itano maita ngiri imwe kana maita ngiri igiri cionganiririo no tukugura mabati kana no tukuhota gwika kaundu kangi ni undu wa aciari acio aitu tondu andu aingi mici yao ndithirite ni tondu wa kwenda kwao no caitani ni muru ni ukaga kaharagania mucii no kaiguaga na wathirire ukaiguaga muthuri atuikire murebi ukaiguaga mutumia ni athiri agituika wa kurutaga mawira mangi moru na ti kwenda no roho muru ukaga akehanda nake ngai nu akarahura muthuri toyo ni undu wa aciari acio aitu ngai witu amurathime muno na mwike maundu mega ithai ni riri ngwenda kunengera Jefitha ni getha tugeithie Mhm. Na ala karamuno. Aitiki akwirire. Watika mukurino. Ndijiwa makiwa ngurino njuge. Ithi ndirakwirire. Ngoire nie maritwa mauwe. Rekemeta ni rame weta na matire na uru. Ala karamuno. Atiriri. Ithi ndirakwirire ndi andu ndungatagira. Ee nema. E maranjirire ati nie gikomba ndi gucoka guthi. By the way ni uranjirire. Ee mutumia wa bururi wa kura yu ndigitira gikimugweta tondu hindire mundu eka undu mwega. Ndenda gutinda agitangathwo anjũririe atĩ wĩkagĩra caici cigana na kĩmwana nĩ mĩrongo ĩtano na igĩrĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩũka na thuti ũcio ha nĩ ũrĩ maka niĩ gĩkomba ndigũthiĩ ndĩrerwo nĩ takĩ na gũkũ rũhongo ndathimwoi tondũ nĩ mũndirikanaga nĩguo na ũndũ ũrĩa wothe mwega ũngĩka ndungata ya Ngai yore rathimago amen tondu nie na nie ndatwikire muhunjia wa hindi ciothe ni njue ni uwe episode ciakwa guko gwane kiigaga ungiambiririo hari agitina ni ugukora ati ni mundu waciarirwo aimite ruoini akibatithio na mwaki na nikio ndaugire kuma riu ni ndikoragwo ndi muthinjeri waku amen wa gukuruta magongo na mama na gukuhotanira kuri bara ile ikugiete amen tondu ni kuri urwe ho
Wohidu keiri andu wangari. Na leo nye na nye leo datu. Uwa mwari ya na muroli. Na nikuwa mwadha nya wawo mwode. Itagetera guka. Weka wega mwono. Nige kudine kiradhiye wega mwono. Kiradhiye wega. Kiri ya yatabitha. Yes. Na nitorake onana na shiana ili ya shina mazina. Na tumia alea magikoreto makiulete kwa omishi. Nito duwale hiya mehidiye kanona angiku keigiriru. Kana uke hitelio. Toru tauginya mudo wae korwa tenia gedalidiye. Niguo. Kana legio na uke omudu niya kiri ugu. Na ligu age konea dhali. We na uke murage. Na muna uke dhalia. Ona tiga uguwa. Le umudu wehi yoragu. Ona we ura. Acha. Ura ura kana. We duwe higo mugube. Le una toto kia helidiye. Iho ya lele tokiwa gaithe ito wole iguru. Tuo hele mehi ya maitu. Taule hivyo na hivyo tuwa hanagira. Mihoro ama. Zina watabitha Golden Heart Foundation. Tutiwagia mudu wa hili ya niki. Asha. Noni korora torora gati lele. Maudu maria maha nekira ni mariku. Tukuhoni ya te. Na netuhote te kudodeka. Niguo. Netolutu ina agorone ne. Amen. Mwenye omuze buwana kabuli. Dikwenda kwehera uhoro inuwegi ya family. Nekwenda kwarele li uhoro wa shiana. Shiana. Na di kwali horo wa shiana siyothe. Kwenda koba kwali horo wa mwana waka hei. Boy child. Yes. Nwede da kwali horo wake. Todo boy child ni spesi yeho endangered. Ata girigeru weka mahida ini maya. Lo shuru ituruwe na zena. Mwana waka hei no tumuhudhiri na leto wadage dobu tuge. It's the seed. Kana niyo begu. Iri adereda kwa liyo hono wahayo. Diye niye yu kakatiriri. Hedere ya mudhuli na mutumia maasha mania. Mera na leo neto diye kiroge ya toro. Tuona ni kimwizi. Kimwiri kiora kweta. Nikio? Iwe wa kioro wa. Duwe uduwe da hako kweta maudumari ya meo. Ongi janga diye kahora. Na kari. Toru hiyo na ishitikira ila akoma. Dada kwa hali ya juge ya tiriri. Dada maasha mani ya kemu iriri. Tukusha mani ya ni kuwana. Kuwana na kemu iriri. Gaja idhile. Ule. Nya kini umiraga. Ile nukiwe de muligitani muruwa fava. Ile juwe muligitani. Utolete tumeme ine abudidaneti yohoro wa herbs as medicine. Yes. Na yohoro wa gaino nedeke uwe muno. Muno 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 na jirane. Gaino ni kugane siyega. Ni siyega. Isi sihi reto. Ii. Haya, hede ya siyago manali. Hinyoni ya uchomu kagogu wali. Uradu kagali. Ii. Mubongo waki udescribe na githogo waga. Something with a head and a tail. Yani kedo kena kiyogo. Kena madhagu na kena butingo we. Ugo, kiare kiyole igiriro ine. Siyogo siya githogo siyoga. It swims enabled by mucus in the cervical wall. Na kikuyo ni kugatele mwuru wa vava. Wana ya igiriru wa uwe toru ni keduke na kihana adhama kiri. Niko thabira githaba gira. Ika thabira kika thabira. Kihoti dhetio ni otenderu weho. Temira. Hedo wakweta mucus. Mucus kareke. Iko rado deka di ndio yizu. Leu mwero nali wakwa. Muzike nali ya wakwa. Nihale oshe kehumono wahara inisi oshe etako fallopian tube. Niko. Kadu hacheke muno, mwana kio wacho muka negeza ahote kuigira ho. Negeza avi ya samani na kedu getako fertilizer within the female. Uguwa, begwego kuweto ni mwana waka hee, hede nwaruga mire haa murango ini. Lewe hage shere, hage shere, hage shere, hati kanite na mwoli tumare makorago na korea zini. Todo haa kukorono wekore fibroids. Niguwa. Maune mahiga mage meta kwa non-cancerous tumors. Atiriri. Ni waji ya kocha karibu. Hinyoyo ogebi ufutia kihiga kiwoguwali. Okuwa gira haune kerimu. Ni weda nga hakoro ni hando urache kehania na kuwemana na ajena. Na kuwemana na ajena. Ginyodhi hale varopia nini negeza. Uchamani ya na fertilizer within the female. Nededa kuko menjithia mudhenya umudhenya wa umudhi. Anakiasho makorogo mahaliri zohedeo. Makorogo megiri. Milioni kendo tamagana mana. Me milioni nyigeta idhano odhye na iguru. Na omwe tunwe wamekire ruga edoro. Oguwe hedida wasi aliru. Tuwale aigi. Mwashida nakamwe milioni. Tuwale aigi. Nakaboli weyenya. Nabao gaizye. Tuwale aigi kathuri. Na ginyengana nao.
Ona we muthenya wa umuthi ndenda ngudirikanie mwari ingi mwari milioni 5 no we no we wahotire kuhutia karurigi we wi mundu mbere ya andu aria angi yes na we ni we begwira ndenda kwari horo wayo oh the seed hederia begwio yathi igitunga thini wa mutumia ucio ogwitwa mamu wanyu ri hederi ambegwe yathire gitunga thini wa mutumia ucio ogwitwa mamu wanyu igithondeka mundu ogwitwa we ni ndiramenya ni kwageire kairitu no wa kairitu ni ngari ya hedi wengi umuthire kejeri horo wa boy child yes ni toru ni mundu umwe ukoragwo na mathina maingi muno muturireini wake toru no tumwitire mundu rume he is a man the word man leto a man rirugamagira mundu wetagwo manager ucio no wombirwo ni getha manager ga universe yes ucio no wombirwo tondu kuria iguru no wona kwina andu marathie kuo ni getha magatware magathime uhoro wa riera no uhoro wa mweri na njatana ni maraturehere riboti manager witu no wothiaga kuo manager ucio no waheirwo riu ninge guku tukoragwo a manager ga indo iria ciothe cie guku mane josho noe waheiro aroraga indo iria cie kuria rungu rwa iria ni tondu ni kuri sabu marina indo inge cie moyo na ni ekagotweria mane josho ndakire wabata ni wabata tondu waheiro hinya no hoti ni ngai muthenya o muthe ndenda kwari uhono wa boy child hederia nake ngomonire mamura kamare mena mwana wa kahi akimenya riu nie na nie ni ndachomoka hatari gutumana ni getha ngahurane nako Negara rocio rwitu rutwike shattered. Yes. Nona ke gai. Dagitekira. Tondu ithwe ni ithwe marigithathi ma wira. Na no kinyaga kena. Ainukia matigari. Very true. Mwana haka hiri. Ai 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 ai. Kiriti mundu kire na mathina muno muno muno. Nginya muturi. Tondu ru shaitani arauga ni akunina begweyo. Ageretie na ajira ciothe. No I thank you God. Ni tondu uguri odi naguo ni ndiraheirwo uhoro wa kuhoera bururi wa Kenya. Amen. Na ndio ka ni ndirakwirire. Nie ni nyonagio riu kambori. Nijo. Ngai. Kaitara kairo ira murito muno na muthikiriria wakwa. Nie no tunyitanire nawe to nie ndio ka ni ngutoria ndi wiki. Ai ndu ruo achokereire ngai muno. Ndirerirwo atiriri. Choka ugithinga. Nie ngithinga ta kori. Hai. Wathi ngire mu. Nie hindi iria ndatwikire ndetikira gutumwo. Ndathire kigongona-ini ngihuruka. Ngiwerwo moko ni athuri ndoretio kuria guturi kukororete iguru. Mwiroreri wakwa ni wega gwitikira gutumwo. He mundu wathire gutumwo witagwo Isaya. Athire ateng'erete aigua gukiuranio no gutumwo. Akero nwe woko tengerete ogwe kanwa gaka gaku Isaya gatingithioro ogwo ni kaganu ikara nani ni gwo dekirwo ni ngai ndede kuga atiri hena jukumu ndiraheirwo muno bururi wa Kenya uri atwa ucoraga ko ni uwi hari arukongo hari hena Sudani hari hena iria riria riatuka naho hari ogwe hena Ethiopia hari akienda naho hena Musumari wi mweno uyu mweno hena Uganda hari akienda hena Tanzania hena itokainya ndenda kwaria uhoro wacio yes ndirerirwo ati kuni kwa kwahitukire L GBTQ GBTQ cio ni ngomana ndai muno ngeni ni ciarikire kuingira thini wa bururi wa Kenya nikiona ke mahikanirie nikairitu mahikanirie na tondu mahikanirio gutire ukauma ri uhokero akuwite mwana ino gutire cio no waganu wakurakaria ngai ni kuhukia ndira kirwa tiriri ati undu no wakuhukia beu yes tondu hinde mwana wakahina mwana wakahi mwana ni akimwiriri na mathi matwika ni magia na vauzi cia guthuika na mahikania ni magiciara mwana ndugi acha acha uguo rucio rwitu rwi hatikaini na muno ni beu ino ndirari uhono wawe ya mwana wakahire nda kuhukio ni ndai muno ngeni ndiragia thirwo ndirerwa atiriri itokainya cia Kenya thie nginyithie maguru ho kuwi ngai na joke ndihanage kuhanage na githumo is to anoint yes nigetha hurane na huho icio ciothe cianagerera matura-ini macio na nigetha bururi witu hone na nigetha mwana wakahi mbewe weture
Amen. Rä u gå thiä na kå guo the rä gå kä rä na ngarama togå harå ruka kä anda kä u njoke thiä rä u na harä a kä anda biå må haka wa Tanzania nage na njä ke maå ndå mothe njoke thiä å guo wa harä a cumarä na harä a kä anda njoke nyambatä re rainä ä rä a korindo ya mwena å rä a thiä kå rä a gå gä two må haka wa Ethiopia nakuo thiä njä ke maå ndå marä ko njoke thiä å guo kå rä a gå gä two rwä kä Rudolf nä o Victoria nä o rä tukana nakuo thiä nakuo thiä nage njoke njoke we urute wira ri karugendo kau tikanini no ngai ni aheire kigera gya guthie ohwi ni ndaheirwo ni baba no maguta no ngukienda na no ngukienda ndungata iria tugwithie nacio ni wega nigetha ngahota guthiuruka kau na nugingithi hiuragia ngingataga maroho macio tondu ngai ni andure muthinjiri wa guthinjagirira magongo na mama amen mundu wa ngai nikio heanaga namba yakwa ya thimu nigetha undu uria wothe ungikugitira thina no uhurire kurutuko na kwi muthenya ni tondu ndi mutungatiri wa kurino na andu matari ya kurino namba ya thimu ni weriku 0725 0725 833 770 770 0725 0725 833 770 770 yes good Deda twalie horo wa ifukurita kwa mathayo igire. Mathayo igire. Gukugwa nikiigaga twagire turiharagia horo wa kigo kia Ngai hatari undungi. Sarakazi ni twaregire. Tukwalie horo wa Jesu mwombe mutharaba igoro. Yes. Akihonokia kirindi. Yes. Ifuku ni mathayo igire. Mathayo igire. Tuigwa horo wa mwana wa kahii. Yes. Mathayo igire ni utuguthoma. Ni wakirikaniro githiru kia Ngai. Na Ngai akirathime ciugo ciake. Ibuku rä gwätwo mathayo igire tungäambä rä ria kamwhari hau kainyanya nä tåkå igua atä gwathire atä a å horo wa mwana wa kahä mwana wa kahä rä nä kä gä tå maga akorwo agä å kä rä rwo guo nä tondå nä manager wa kå manaji thä no nake caitani akä ona nä hagä a na manager akä menya nä ekå hå rana nake tareke tå igue ciugo cia Ngai mathayo igä rä kamohari kainyanya namba cia magå rå ri nä ikå mi na ä mwe ngiri imwe na igana rä ithathatå arä a mena bibiria ä no tå rathoma ä rauga atä rä rä akä må tuma Bethlehemu akä mera kå rä o hä ndä ä rä a njata yonekire no kejokere kana abiria mugwanja mugwanja hindi yo Herode agita andu acio ogi ajata na hitho hindi yo mundu ogwitwo Herode agita andu acio ajata ogi na hitho tondu ni akorirwo aigua ati he na mwana uraciarirwo na mwana ucio ciaritwo no wakahi yes agituria wega agituria wega atari no rimu kuri o hindi iria njata yonekire ati njata iyo yonekire hindi iriku akimatuma Bethlehemu akimera thii mugatuirie wega uhoro wa gakenge kau thii mugatuirie wega uhoro wa gakenge kau ka kahi na mwakona shokai muhe uhoro nigetha na ni thii gagatuiriri gagaturirie ndundikagoce na maigua ũrĩa mũthamaki ũcio amerire magĩthiĩra na rĩrĩ njata ĩrĩa monire o kũrĩa irathĩro irathĩro-inĩ ĩkĩmathiĩ mbere o nginya ĩkĩrũgama igũrũ rĩa harĩa gakenge kau karĩ nao mona njata ĩyo magĩkena gĩkeno kĩnene mũno magĩgĩtonya nyũmba makĩona gakenge karĩ na nyina Mariamu makĩgũ ithia thĩ magĩkagoca makĩohora indo ciao cia goro magĩkarutĩra iheo nacio ciarĩ thahabu na ũbumba na manemane na tondũ wa gukanio ni Ngai na kiroto na ni tondũ wa gukanio ni Ngai na kiroto nĩgetha mbeũ ĩno ĩgĩe na rita rĩa kũrorwo wega atĩ matigacokere kũrĩ Herode mũtigacokere kwa Herode inyuĩ athuri ao gĩa njata magĩcoka bũrũri wao na njĩra ĩngĩ mũcokere bũrũri wanyu na njĩra ĩngĩ yes. tondũ gĩtũmi kĩa Herode arenda nĩgetha athiĩ orage gakenge kau gaciarĩtwo yes. tondũ karĩ kana gakahi yes. kamũraini ga ikũmi na ithatũ rĩ ndũrũgĩ ũkahutie aya karauga atĩ rĩrĩ nao mainũka rĩ mũraika wa Ngai akiumĩrĩra Juthubu kĩroto-inĩ akĩmwĩra
ukira woega kengega kana nyina ukira woeka hega kana nyina murire misiri mugaikarage kuo mukire muhaka muthie bururi wa misiri mugaikare kuo kinya hindi ria ngamwira mucoke ni undu herode ni araciriraga kenge raka akoragithie nake agigiukira akiyaga kenge na nyina utuko magithie misiri magitura kuo ginya hindi iria herode akuire akuire aboroga mere hau kamuraiga 16 ko ndendo hutie ndenda kwaria ngwire atiriri makirwo nigetha kana gagatikoragwo no mu magarire mukire muhaka muthie kuria misiri nigetha muthie mukahuruke kuo na mugacoka guko hindi ria ngamwira riboti ati herode ni arakuire kiugo kia ngai kiugaga atiriri herode ndaikarire muno tondu ni kwenda kwa mwana wa kahi acoke bururi uria wi wake makiigwa ati mundu ugitwo herode ni arakuire kiugo kia ngai kirauga atiriri andu acio ogia jata ni mathire gwetha mwathani na cigo cia githungu twaragia tukauga atiriri wise men of the old sort Jesus yes they still do it yes andu aria methaga Jesu muthenya wa umuthi no andu aria ogi tondu nio mamenyaga niki marathie gwetha to mathia gwetha muthamaki wa thayu uri ungihota gwetha muturire wao yes wa gukorwo ni unyaririkite hinde ina muturire ina waku no ni tondu wa mwetha ni hinde ya damwethire tuonana nake ahandure kiumbe kieru yes gikorwo ni mundu mwega andu wa ngai mwana wa kahiri ni mundu specie hoi koretwo ino gwati munene muno to ni rehitirwo kamuraini ga 16 karauga atiriri karauga atiriri nake Herode ona ati ni henirio ni andu acio ogi anjata akirakara muno agituma andu akiuragiria tuhituo the twakumbethire hemu na andu ri ciothe ciakuo turia twakinyitie miaka iri ona turia twari tunini kurituo kuringana na ihinda riria oririe wega kuri andu acio ogi anjata 17 kagwa atiriri hindi iyo ciugo iria cia Jeremia uria munabi ikihingio riria oigire atiri he mugambo waiguirwo rama wa kurira na gucakaya na kigi keri akirira ciana ciake akiraga gukirio ageretie kuhorerio na ndangikira tondu ciana ciake itire ho kamurairiga 16 kauga atiriri nake Herode hindi iria amenyire andu acio ni mamuhenia magera njira ya kawaru akiuga naniĩ mwana wothe wakahe miakaire na guthina thi miakaire na gucoka guthiugwo othe makiuragwo kuragirwo ciana ngiri igiri mbeu ya kahe kigeria nigethe hukio but I thank God ni tondu ona kuria weru-ini ni kuri nyamu itagwo thwariga ihitagwo ni mugwimi urenda nyama na nyamu yothe ikahitwo ni nyamu yothe gwitwo shiba ikahitwo ni ngari ikahitwo ni hiti hakuwe hetwo ginya ni thegere na no ituraga na igakura no kiugo ni atiriri no cio ikoragwo cie nyingi na ni hinya muno ukore nyamu iyo igwitwo thwarige giciara twiri ciarago ciarago kamwe na ni wera riyo muno ni andu othe no ma ni atiriri no cio cingihaga ugukora ciba ukore ciaraga tuingi ukore hiti ciaraga tuingi ukore njaku cia githaka iciaraga tuingi no gutire hindi ciri ciaingiha gukira nyamwe gwitwo thwariga nake mwana wa kahinie kuhitwo no uhoro wa mandangihitika tondu ngai ni amutuire manager wa kumenyagirira bururi wa thi ni gukurehwo njohi cia methano ithe itikiri kuo ciekuo ni gukurehwo bangi nginya kibao kibao gäkä rä ithi gä tirehetwo na å getha mwana wa kahä ateo mbaå ona nä å gå kora atumia angä nao nä maugire rä u nä mathire å guo mä aka yao nä thire yakä ingäha kä bandä-inä na nä tondå wa å ingä wa mä aka kä bandä-inä nä mathå kå mä te na mbandå no marenda mwago magakä ona nä megå caria tå nyamå twä tagwo Ben 10 kanyamå kanini karaikio må huko kahå thagä rwo o å rä a we angä enda ätagwo atä rä rä na gä tumia gä kä må njä tä kä rie hå thä re ciugo icio kä heti gä kä gä tingä thithi na mwana nä tondå mä aka nä yahä tå kire
no ni arenda gwikenia na mbegu ya kahi nigetha mwana kiocio arigithio njira ndakana ki handu mangihocania ngoro na kairitu nigetha aciari arigithathe nyina mwana kiocio agaterwo mahinda nidenda kwari uhoro wa mbegu ya kahi uri athigithitwo nigetha rucio rwa kahi rutuikenerwo ra but I thank God todo ngai witu ari moyo amen ni kuri shaitani yukite shaitani mugeni akonia te mwanake no ahikione mwanake na meke ohikithe ino wakanitha ciho oi ngai ene kanitha cia muthenya uri kui mwathani ene oi bururi wa ruraya mweri urathirire kure gwitwo England kanitha wakitwo 16th century rahire hau hau hedira kurathire kunyitithanio o hedira mauga ati ndeheta ndoiga hedira ngoma igirira athire kunyitithanio ati ndeheta ndoiga digatiga kama na kama warega ndegutiga njoroge o hedio marathire kugoguo mwaki na ubiriti cireka atia ati ngutura ngwendete ati he mundu ngigiria haya riboti cio kai unyitite oronawe ni hari mundu ngigiria tuhikithanie ndo aya ri akurerirwo guo igururira uga nie ni ndarega ni kuraheire biu ayai ando cio mata kiumirire ni ngoma cio ciothe ciaheirire ku ciaheirire ku ta hindi ya ndathani na kora ndakura ciaheire I ake ngai akigocwo ngai akigocwo muno hindi iria areka maundu macio mothe ndenda kwaria njuge atiriri mbeu ino ya kahiri ni hite ikahitwo na muthemba muru muno nigetha rucio rwitu rwagithio kiene andu aya maretwo mifugo kaundu kau gakuriithia mwana wa kahi ari nyumba gwaku ndenda gukwariria muthenya wa umuthi muhingurire acoke kuri nyina tondu ureka we mutumia uri agite cumbi iguru nirarakara urehia na iguru rigicumbiriria ugurirwo no hana mundu mukuo rekereria mwana uyu rekereria mbegu ino ya kahi nigetha yumagare nigetha thie gatue nyina very true tia kuherithia mwanake na wiro murito wiro murito utari na umithio kiri wake no manyeru unake daraigani kunyari ta shubi ai kuria shubi atia tabu de kuria shubi ne kuga atiri kanya behige kiri kanero iki to da ta ko ya chuo eh tu to no mona kyo ni uyu ni mutumi uyu ni kiheti giki ri na igwa kiheti giki ti gikuru muno kina miaka ta 56 na igana na mwanake nä hindä rä u e mä rongo ä rä-inä na ä tano nä wä kä gä tingä igania maä maya mwana å gwä two kambåri tå reke twari å horo wa mbeå ya kahä nä tondå mbeå ya kahä nä atä rä rä amba å njongerie kä å ria gä akwa ä tå na topic ä no ä nä njokirie å rathondeka iheti cio tondå ndå cio ä nä njokirie wacokia atä a mwana wa kahä arahinyario nginya na thakame tondå rä a kä hä ti gä kä kä anyitä rä ra mwanake å yå å ndå å rä a kå rä nä atä nginya thuro rä a thä iniä mwanake å cio ndegåragä ra atä rä rä ambåtigana haha å no akwä endera ä no nä ngoma ä ho yaya angä nao maretwo mwana wa kahä wä ra wao nä kå roka jim na kuoya cuma nä getha gä thuri gä ikare kä hana å guo tondå nake mwana wa kahä nä agire kä o akä herera kä ndå gä tagwo majukumu nä guo arenda kuoya cuma nä getha gä thuri gä korwo kä hana å guo nä getha hangä thiä aheo wä ra handå rä gå thiä ehakanä rä re na harä wä ra wa kä barå arä aheo mweri aihå rio må ndå å retwo commissioned nä arä onaga må cara wa mweri mwana wa kahä oro nawe nä ndä ragå kaä ra nä tondå wä na meciria mabuthu nä kaba å ngä arahå ka wä kä re kä o wä ra-inä nä getha ngai waku akå iguä re tha thä iniä ibuku rä tagwo Exodus nä o thama ä mwe kamũhariga 15 nä ngwenda tå thome tå igue mwana wa kahä å rä a hä tä irwo nginya na hä ndä ya tene thama ä mwe ni thama ä mwe kamũhariga ga 15 thama ä mwe må haru wa 15 ä rauga atä rä rä namba cia magå rå-inä nä 65 må harä wa ikåmi nä mwe å rauga atä rä rä na ngai akä rathi nä ciugo ciake tondå å cio makä maigä ra akaburå nä guo mamanyarire na mä rigo ä rä a mamaigagä rä ra nao magä gä ikara magä gä akä ra biraåni matå ra ma kå igwo indo namo nä mo metagwo pithomu na ramesese
No riri. Yes. Ikumile yire ka gati riri. No riri. Ona kugituika ati andu acio ni ma kiragiriria kumanyarira. Uguo noguo nao makiragiriria kuongerereka. Makiragiriria kuongerereka. Ona ningi magakiriria kuyura kundu guothe. Nao makiigua uru muno ni undu wa ciana icio cia Israeli. Tuthome 13. Nebega ye, tuthome 13. Na wadu wa Misri makirutithia ciana cia Israeli wira na hinya muno. Nao magituma miturire yacio igie na ruo ukiru ni undu wa thina. Aya thoma haha igiri igiri thama igiri thama igiri ndenda twarie tuigua tiriri hinde abari ya Israeli maikarire kuria Misiri makirutithio wira wari muritu muno na gugitweka ni gukuragwo ciana ciothe ciatu hi hinde ria Musa ethagwo yes thama igiri cigana abereri oro hawe mwe na riri ni kwari mundu umwe wa nyumba ya Arawi ni hari mundu wa nyumba ya Arawi wahikirie muiritu umwe wa nyumba oro iyo ya Arawi nake mundu waja ucio akigia ihu agiciara kahi na riria onire ati ni kana gathaka muno ati agiciara atwi kahi na riria onire ni kana gathaka muno agikahitha mieri itatu mieri itatu na riri riria onire ati ndangihota gutura akahithite agigathondekera gathanduku kamarura agigathinga na rami agicoka agikahaka rami mutwe katweku agikira kana kau theini agikaiga ithanjeini theini kuhugururini ciarui nguo kukugere mego boma ndenda kwari uhoro wa mwana wa kahi uria waciarirwo na ni tondu ni kwagite na decree ati ciana ciothe ciatu hi ni ikuragwo ni tondu ni maingihire mundu huwe to barao aciariria atumie ri ake Yes. Akimera ndirenda muikare gukumwe midwives hidira gwaciarwo kanaga kairitu kaumu kauga gature moyo gwaciarwo kanaga kahimugageka atia gwakahihinya gwakahihinya no riri ngai akimariria akimera mutigeke uguo nake hidira farao onire ihi no iraciarwo agithia gikora atumia aria akimoria kai mutekirwo ria twaririe uhinyaga twana twakahi na watumia acio makiaria makiuga atiriri atumia aivirania matihana guku Misiri yes agenyitwo ni ruo guo ohoraga we mwene yes hallelujah amen uguo niguo kuhana thiini wa mbegu ya ngai tondu ngai ndangitikira seed ya kahithire yes. Atumia acio ona mahetwo wira munene na makaheo uhoro wigie mucara munene ni maugire mwana wa kahini egutura makiuga meohoraga na ihenya ugithie gukinya hote nigetha utinie rorera maundu macio mothe ni mekire kiugo kia ngai kirauga atiriri mwana wa kahini murigicirie tobu boleria thimo mugwaja eni uha thimo eni thimo mugwaja mwana wa kahini ni aracorerwo ni mundu wi handu nyumbaini uguo ahurukite uguo akerora mwana wa kahi akitamburuka uguo hitukite uguo hitukite uguo no theini waona maria ingiri hagakuranwo umwe mukiguthiritu-ini aria angi niki kiratuma wende gukorwo wenwe mukigu we wira waku ni kuoya cuma uguo muria ingi wenwe moyi wa cuma wenwe mukigu wenwe ora sportwo niki undu gigia kunina mbeu ya kahi tathomera timo mugwaja kwabiririe mwe ni tuigwo horo ni gukorwo ndakoretwo ndi handu guo ndi gitumia gitete bau muru wakwa ngicuthereria kuria thi ngiona kimwana ngiona kimwana haria machamaniri ma barabara haria ma barabara kimwana gitande na buguiro ndugithome muru wakwa muru wakwa menyerera ciugo ichi ciakwa ciugo ichi cia muthenya wa umuthi ni ngukuhoya utuike wa kuimenyerera igire mathani makwa nigetha ugie na mathani ma maikarage me muthitho hari we maikare me muthitho hari we menyagirira mathani makwa niguo uture umenyere mathani makwa nigetha uture menyagirira kirira giakwa ota kiuma giaku kiaritho ota kiuma kiaritho kana riri aririko cioherere ciara ini ciaku cia moko ciara ini uguo ciandike kihengere ini giaku kia ngoro ira uge wa ma atiri wenwe mwaro wa maitu gitage buguiro mwaro wa maitu nigetha ikuriganagiririe na mundu muka wa kwene agithengagire ugithengagire mugeni ucio unyorokagio ciugo ciake thimari ndakorwo ndidirica-ini ya nyumba yakwa ucio ni mutumia oraria ngingetia nja tareke guo nie we ndigwakwa hau rukonjo-ini ndari hakwa guo ndirica-ini ngingetia ndi mutu
mutumio tete bau tondu handu hathie getheri kare akwa ndina muiguto ndiretha ki mwana ki arika inini nigetha hukie mbeu ya kahi mutumio jo are la muiguto funda ndo ndukia cho ya oh no ma ndiko ni maragweto gu akire ma ndiko oh mutumio ore na kindu kiramugia muiguto ni oi No, ati mwiguto we ndranyita mwiguto mwiguto yes akere gucio ndiragweta ki undu kire mu kuthini kayo kira niki na kio niki ukinyitaga bunda endi kana ngombe ngati deki ali amuthenya mugima kana the ngati de iko yo ki ari no mwiguto kana DOG e eria yuma Muranga igathi nginya nyiri e we need dinamita tore ya gye da mitana gye dogo DOG eta go gui haya to dina bere na kenya be gure ka ko hau kidogo eh bi ta karuga no ga ka gye chama to du na bu na dura menya eh uikona gui eringeiro hanyu umenye yumite nyahuru eh ma gui ndiringa gye kwao na yokete rumireire ke aya to dia to dia to dia one mutumi ai kadita ro ko joine gwake ogwo Yes. Acho udre idiye. Yes. Mutumi ote tebao. Yes. Ah, ne darega. Yes. Mutigo todo keria bururi bitu. Oh, yes. Nitone mudo ketie bururi bitu. Yes. Madiko maruga tiriri. Eh. Mundu dakana gudie mundu wali kana nyiraguo. Na ugege kaugo bururi bitu ni ugathaha. Ni nyu muradutithia wira munene wa gutumwo bururi wa Kenya itokaini. Ni ketha nganage bururi na. Yes. Ni gatithie maroho macio. Yes. Ehe. Dimare. Eh. Da korwo ni ni chaine ya nyumba yakwa. Na no achokera handu hau. Ngingetia ndi gwakwa hau rukonjo ine. Eh ngingetia. Ngiona kimona giathiritu ya aria matare ogi. O ni mutumia ati thini wa cio ni onire kimwe thiritu ine no kimone kio nia gitari kiugi. Ehe. Gigikurana eh gigikurana kin gigikurana kin mumo uria ungi kimwana gitari na wiciri tani na wiciri mwega na guthie giathiaga na barabara cuma m ni iria shika kwa nyumba yes ni ben 10 yes ni iria shina lgbtq ee ni shishi shitare na bau inyua gapangi shi gite nyumba mundu agaikaraga babu mathama 5 eh ni aregire muthuri kunyoga man ke eh botso aboya era inyo bafu madhao matano nikiureka eh ni kunyonga eh ni adwa gai eh tareke toigwa ripoti isi wega eh toigwa ati uhoro wa mani ati we muspote eh ni mundu urakororo guo eh akona imwana kimumu cihitukite eh Thine washio agashuthiriria kona kimwe gya thiritu ine kona kiria nikyo gitare na mbuwiro kiria ki haria gatagati agikiumagara tathoma hau haruga atiriri mutumio cia kiumagara agithondeka wega bas akihakarangi niguthie gya thi niguthie gya thi aga na farafara magomanaini mayo na thome kwa mundu muka ucio kimwana ki niko gya thi na gikigera na njira iyo ya gukinya gwake na ni higo ya mairia oho aine oka hwaini gutukete o gutuka na gukagea nduma na atireri igitungwo ni mundu muka wehubite guo cha umaraya igitungwo ni mundu na ngoro yake ni ya uhinga ni hariritie wega muka ucio no abiririka ni hariritie wega na mwiyathi ni achamaria na kimwana makinya make matingikiriria muciye ino ni mbego ya kahia nenda kunina rimwe farafara ini ringi ya kiharo ini ikuria na gutiri handu hacemanirie njira igithie kunina mbeu ato hageria andu ho ikuite siraha agikenyita kimwana kiu na tibunduki ikuite ikirirwa aliwo horori da gujire akenyitirio thie na mbere agikimumunya thie na mbere agikim kimwana kiu agatua tua na agike mumunya anyitete sira agikira atiri na tiruhio rwa njora ometie uthio na tifanga kuwete dina ndi aigoko na chao iguano na ni mbeu ya kahire nda kunino o muthe no rio ndahingia mihitwa yako ni mutumio utete mbao na dakiumagara ngutunge ciana igukorera konga indo igwetha ngucaria muno nyone uthio waku baba na riu ni ndakuona tarora mbeu ya kahi ni dikitie kwarorire wa ihitirwo ni ngoma na mirengeti iri michora akorwo ti njohi na makanga maria me akorwo
akorwo ti methano nduthikiria tuthie na mbere na makanga maria me miokia akorwo ti methano were ranyuo ciana ikora maitho maria matume na ndigi cia misiri akorwo ti mirimu yo ya muthembo yukite wa kunyita ciana negetha ciume wega ina wa ngai urire ucio wakwa ni ndi uhu ni ndi uhurite uhoro ucio wothe ni turaguigua na manemane na manemane na thubiri ona mudarathini no giukei ukawe ki mwana gigitari na hakiri twihonie rwendo ukinyagukie twihonie wendo ukinyagukie tugikenie na kienda no kinene atu kuhuruka kinene todo mudu murume ndari kuo oi ni athiete rugendo ruraya todo na ni kwene guku akire kwene ndono gwati inywe mutonyaga kundu na mukahuruka ni ndamwira kuma muthenya wa umuthi ukambaga korora kana hengo bioro na haria kana hena bisa e haria kana kiratu kiho kinene kana kiratu kinene makiria size 64 ni tondu gukinya kugo ko wigithinjiro ini na maisha maku makinye muisho ona kungikinya no kuri athuri maiga atumia maigite bisa ya muthuri haria wahurukire acio ni mekaga wega tondu wega gukimoiga hau na riri mundu angikorwo ni akwithirie muthuri ti mohene watho ni etikiritio kwigira muthuri ni etikiritio ona we mutumia ona we muthuri angikorwo mutumia ni ahurukire ndohetwo no watho no wigire na mutumia no ndwitikiritio uthie ugicamacamaga yone agikamba ino ino ya te radio ke chama ino nayo ne akibere kauni kamiru wana ka ne ku chama chama ati kauni kauni kamiru ni ko kauni ni ko ma de kone mararega na ni kyo igwa ngikwira ona iwa tumia mororage menya mwino kuria ingiraga mishuru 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 sia is the device abu korora mu men karora tiri Ere mwere ni mutarani ona muigana acha we tutire hamwe tutire hamwe ne ngai yohana ne we gakururaga mishuru mishuru tondu wako igira kundu one bakai serious stick to your wife yes stick to your husband ohoro wa gusha mashama ne twarega tutikwenda guthukirio kigongona mandiko marauga atire thini wa thimu that one ona thini athuira thimu that one he mundu uraririria mwana wake akamwira thikiriri uri uri karaga mundu gwitura mweri kingira mweri thini wa thimu that one tike tuigwe negetha tuigwe ciugo cia ngai uri cirauga kuria muisho thimu ni ndauga atire thimu that one maya ni mohoro ma muthamaki wetagora mweri maya riu ni mohoro ma muthamaki wetagora mweri na ni morariryo mundu gwitwo kaburi na mundu gwitwo pastor Jeff Mbugwa tamathikiririe ni urathi arutirwo ni nyina ucio ni urathi mundu araheo ni nyina tai tuthikiririe urathi ngugikwira atia nie ngukwira atia muthikiririe morariryo wakwa Ingikwira atia mwana uyu wa nda yakwa. Ni mwana wakwa kahi ni atia ingikwira murwa baba. Ni atia ingikwira mwana wakwa. Yes. No uthikirire ciugo ici ciorathi wakwa. Ngugikwira atia oye mwana uyu ndehitaga ni undu waku. Atiriri. Ndukanatuike muhei andu anja hinya waku. Ni no ngwirire hinya waku ndugatuike wa guthiu kigayaga tangali cicitaga maguta ma petrol igatora kwa eso igatora kwa toto igatora kwa kuria ritwara nikio tuike wa gutwaraga handu hamwe menya uka nyarira mithire yaku ari acio maninaga thamaki oi ni andu aingi mana nino ni guikuruka timina yes mundu wetu Samson yarukire kuria agicoka gukari mweje na ndari na ugai atigitio rona hanini athamaki remweri ri remweri athamaki ri matiagirirwo ni kunywa njohi kunywa gadivei aneneri matiagirirwo ni gutinda makiuragia njohi iriha matiga atuike ati manywa makariganirwo ni watho magaki garamia ituiro ya mundu ona ari u aria monete thina kinyao
hagi hau mahega na hari kie ba johi ri heago ri okirie guthiga andu ame akuhe gukuona maheo ni getha matikaigwe ruo magitwikana heago ri awi na ucungu ngoro uria mundu hinyiririkite ri mundu uri urahoye na mathine kigongonaini ri ni akundi umwire wa mwathani ucio ni akinywe kanona kanini tondu wada yaku niguo riganiro ni unyamari wake no kinywage ati uthi ukigwaga na urukura acha mundu dake ugikamenyera ni kungarongaraga atiriri we haya we uragarari na nuri ndari murefi hari wayo haya ndari murefi ni kau kanini ni koru umenyagirira kanini kanini ndiri agakaga ati ndenda kwari uhoro wa riri hana murigitani ri thini wada ni kwenda gukanyamu kanini ga gutaithia irio ithike wega for your digestive system gatoti e mudu mudu itwo timotheo timotheo no era faulu ni ataragwo ni faulu toru faulu kare gathuri ka kohegire maundu maingi na ru athuri ni makionete maundu maingi na nikionie hana muthuri muhunjia thini wa nyumba ya ngai ndirakwira mwana wa kahi ni beu irabatara kurorwo wega to ni hitirwo ni shaitani ni getha mehukie na njira iria cibangitwo cia kuhukia mwana wa kahi kinya ni makunia maya mathondekirwo mawaganu ma metagwo Sodom ni tondu hindiria mundu eri ndori oguo gutingigia na mbeu iyo no njira ngimwe ya kuhukia mbeu andu a ngai ni ngenagira mundu gwitwo mubea muno tondu ni augite makunia macio ndeko mabatara hi no tu mabatara ni tondu andu ana marakienda gwithia wogogi nigetha matigacamanie na mirimu andu aciaganu nigetha matigacamanie na mirimu no uhoro wa ma ni atiriri nyamu iyo ni aritie uhoro wayo thiini wa ibuku ritagwo kiambiriria 38 ati mundu uria waugire ndegutwarithia ruciaro na mbere akiwithindirwo hindi iria agiriirwo ni guciarira mwarwa nyina ngai akiigua uru akimuraga we nawe ni uhukitie mbeu ya kahii ni tondu maundu macio mothe matumite bathrit ati guciarana ni guthiite thi muno ni ngienda gukwariria ngwire we muiritu ruciini muthenya wa mande ungithie chemist ciothe ukoraga morning after ciothe ni thiru ni tondu wa abracadabra cia weekend mundu arathia kagura nyamu wa kanywa ni tondu mathaa 72 chemist rire rathiite na mbere biology rire rathiite na mbere iyo hothe gaitirirwo thi ni tondu wa kuraga mbeu ni ngienda gukwariria ngwire atiriri maundu macio mothe wikite ni matumite ngai ari iguru wa karakara na riu ngai ndakenetio niwe ungeriform ngai tondu akuiguire tha wa gukorwo anaruta mahu ciana icio ni igarira nake ngai ni egukuiguira tha hindi iria ungihoya na mundu wa ngai na nigetha maundu macio magirire ingienda kwaria njuge atiriri thiini wa watho wa kiamerika mwana ni ekiriirwo muno na mutumia githuri nikio gitamaindagwo muno horo wake githuri kona ngui mbere ya mutumia ya mugu o no magera ngi horo wa gwikirira mwana ai no ndu ngigikirira mwana muno nake ithe ndoramuririkana tondu ithe oro nake no mwana wa kahi ugo mwana wa kahi nginya watho wa ki America no juge ni umuhinyiririe ni tondu muthuri uno we mwene mbegu na ni ahinyiririo riu kuraga muthuri ekunjire uguo uthukumi wake wothe ni uthire na thina nake mwana wa kahi ona ati ni ekiriirwo gukira muthuri ura mwene mbegu ugakora ri muturire naguo no wainama ingienda kwaria njuge atiriri bibilia ni iraugwa ati muthuri ni akenaga muno hindi iria ena mwana wa kahi mwana mugi ni tondu ni amenyaga rucio rwake ni rwega ni ingiaria njuge atiriri muthenya wa umuthi ndeke tutarage ciana citu ndeke tuihoyagire mandiko thiini wa ibuku rigwitwo Ayubu imwe yaragie kauga ati mundu ugwitwo Ayubu kamurainĩ ni gaithatu hindi iria ciana ciathiaga maruga-inĩ hindi iria ciacoka mucii ndetikagira cingire kiraro-inĩ atambite kuoya kinandu na maguta na maĩ ma gũthahũra akamarutĩra magongona nĩ tondũ nĩ arĩ na bata na mbeũ nĩgetha mbeũ ndĩkahuke we wĩna thĩna ũmwe mwana waku ndũrĩ wamũrutĩra igongona ona ndũhoyagĩra mwana waku ũĩ no wathire kũhoerwo nĩ mũthĩnjĩri mũtungatĩri kanitha-inĩ we nĩwe wa mbere kũhoera mwana waku niĩ na niĩ ndĩ mũtungatĩri kũrĩa kanitha-inĩ hoere ta bamĩrĩ ciana ciaku igĩthiĩ thukuru ũihoyagĩre cigĩthiĩ boarding ũihoyagĩre cigĩthamaithiĩ mũko ũngĩ ũihoyagĩre cigĩthiĩ kũrĩkia thukuru ũihoyagĩre tondũ we wĩithe nĩwe ũkuĩte
kirathimo ya ciana ciaku. Yes. Kwera nyongere juge atia. Ongerere uheane namba ya thimu. No jugire ni kuri Tabitha Golden Heart Foundation. Very true. Thiini wa andu aria othe magereire mahatikaine na mathina-ini. Na muthenya each and every Wednesday ni njamanagia na andu haria CEO haria Thika Road. Ni njamanagia na mabataro ni tondu wa kuhoera andu mathina maria magereire. Ona uhoro wa maundu ma kanitha. Ni tondu ndi mutungatiri na wiki ino ingiri na kibatithio kinene muno. Ni tondu wa gutwara andu rui. Amen. Toro no ginya ginya ndo iguru. Kana ni mekugura johini, kana mekurirwa maunduini. Kabanga kinya na ari gutu. Ogwo jugage ni ndageria baba. Ni ndie maguru ma thutha. No gutu. No moini ni ndakinya matigari. Na we wi uma matigari ma ngai. Yes. Na nikio itapo mara. Yes. Ni gutu ndanene. Yes. Namba ya thimu 0725 833 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0 777 0
kia unene na nigetha ngai witoro cio ruitoro tigakinye muisho mahinda maya ngai ni ndagweta nigetha tuiguire na thina wa muturire ho baba nigetha tuhotanire kuri bara iria tuhurito ni maroho moru maria manda thamaka hinde ine na nduma na waganu mweru ukite bururi ni ngai tuiguire tha mwathani aciari mari na kiriro moimire na guthomithia oi ni matwarite nginya college na kuria kungi ndu maracaria mbia ciari habu ni tondu rucio ruito ngai witu ni ruina mine ungiroka baba na hinya waku uingirire muturire wa mundu oro umuri uguthikiriria muthenya wa umuthi nigetha umugemerie rucio rwake na kumuhotanira hari uciari uhanda yake baba niwe warite thiini wa maandiko gucokerithia maathani ati ithui aciari tungigatuika turungiriirie mithiire-ini itu nacio ciana citu ni igatuika andu mari igweta bururi wa thi mwathani haria tuhitetie turekere turi aciari nigetha rucio ruitu rurugame ni ndagwita mwathani nigetha uingirire miturire itu utuike wa guturathima na waciari aria maumagarite muthenya umuthi nigetha makamathe babatindania nao muthenya umuthi magitire kuri mbara na wara wa ngoma na nigetha kiria gikia ugitikainuke kwonge ndi mainuke na kio muci ngai witu tureithie no tumenyerere tungikagomana nawe hindi ingi mitambo-ini ino yanikiigaga wi mugima ngoro na mwiri no tugakena tucokie ngatho thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya na ndetikia amen. Gugera juge ngai witu amurathime muno ni tondu twabanire na inyuwe ga twarikia wega namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723023684 na ngai witu amurathime hanini mwiroreri muthikiriria wakwa hindi we ngindari guku ni ndaririe uhoro wa matawa maya maratu motheri uke tondu studio ndu ni ngeni tene ni uyu turoyagira kundu na guku githaka-ini tawo yo uragurirwo ni mundu na tutigutinda tukimugweta haha oni araugire ndarekire maundu macio ati nigetha agoca araugire ndakagwetwo umaga ciringi ngiri mirongo itatu na ithano ngiri thate fai gukorwo ni ututhikagiriria na niwendete ciugo cia ngai muthuri uyu ndari maundu mangi arabatara arabatara tawo ngi wi haha iguru nigetha gatuma keho karoneka haha kamuri kuokehere gukorwo wina mbia ciaku na uigue ni ugwika wega namba yake ithi ndukimi uyi ni nyandike haria ungiikia hau ni utuikite wa kunyitanira na andu a ngai nie nani ingituika ati no nyue maai ma ndacani ingiiguega muno hindi ria ndirakuhoera na ngigutungatira na by the way ngai witu arathime family iyo iratugurire tawa uyu na marugire matikwenda kugwetwo na uhoro uria wi wa maithu tutirerigiriire tondu no nginya turakihurirwo na turagitumana na tawa uroka ni tutigitie matawa ta mana na ona ngikorwo hau no utugurire tawa ona gukire mbeca studio no githe to igitigitie maundu nyingi muno nginya kuria thi turambiria maundu maria meja na maria muhimu na to nginya urute ciringi ngiri thate bai ona ciringi ciaku ngiri thano ni tugucokaniriria tuongerere ngai witu amurathime muno na ugakaga ni kuririkana ũndũ ũcio atanteithie sana amen.